Anita Sante Wega, thank you. Good one. Asante Wega. Atainyanya ketu kile kamirogo elera. How are you doing? Tumekuja kujaza mimi na Kenya kangu hapa. Mijeshia kwa yote ya live mudhe wa Friday. Na mambo ni chonjo, mambo ni kem. Tuko in the area tumejaza. Mimi naitwa Joshua Nyadhis. Mwenye Friday jitabwa Joshua Nyadhis. Lakini from Monday to Thursday naitwa Njomo wa Nyadhira. Lakini Friday ni Joshua Nyadhis. Miaka yako yo nini leo demo anakedeta go Daddy Cool. Aduna mbona Daddy Cool leo. Mfuto jikirire first floor. Sina mshipi by the way. First floor. Ati hikulete kinyagethuri. Gefuko kya katatu muone gathuri. Gathuri ka Josh. Iteleze hii kama kawaida kama dawa mwena wa production tena Maureen Ngonjiri kwa the maneno na tutwara live kule theni wa neda situjo the sia kinyaneria anakula mwena wa Facebook mwena wa kidogo tu YouTube hata TikTok tumejaza utaona Daddy Cool hapo. Kiona emoji Daddy Cool mtu akona ishoka kifua amefungulia mpaka kifugo ya 4 na tattoo ya lion. Huyo ni Daddy Cool ama ni Josh Onyadhis. Wewe tinjo mozima hiyo kitu sizimi na kicha kingine. Friday ni weekend starter. Mwadhini jamo hono tuna Sam Jogona. Hapa niko na mgero wa Mia. Hi Kakesh. Hello. Hi baby girl. Ukwaje? Mimi niko fiti mdenge. Wewe uko hao mdenge? Mimi niko fiti. Uko fiti? Ati unaitwa nani? Josh. Kwa Nyadhis. Ama sasa uniite ile ya kitambo Daddy Cool. Nataka kuita Daddy Cool ama Josh? Nyadhis. Asema wa Nyadhis. Wa Nyadhis. Josh Nyadhis. Hiyo nami imenimaliza. Lazima unaona venye nimevaa kofia sasa. Yeah. Sasa hata nataka urudishe zile glasses ulikuwa nazo. Si glasses. Wewe glasses zinaweza kukunywa waba na matoto. Hizi ni digaga bana. Hizi digaga bana. Kizungu poa ni glass. Hapana. Hizi si glasses. Sawa basi. Glasses ni zile za doki. Yeah. Unaonaje? Sasa tumacho tumekuwa tu. Unaonaje nikikaa gun? Hapana ukaigun. Sky gun. Unakabedhe unakaa tu. Unaona vile uko umeonga kizungu hapa? Yo man. Kia USA? Yes. Exactly, that's how you look. Na mbona wale pale TikTok na YouTube wanasema ati nakaa hair movers? Ni vile wewe huwezi tisha. Wewe kwa heha huwezi fit. Uko sure? Heha inataka personal look. Siwezi toboa. Hiyo huwezi toboa. Wewe ni ka softy. Uko sure? Tuangi hivyo. Mimi ni muhadiko. Hakuna. Mimi nakupea kigangster love manzi. Love, sio hiyo ni love, hiyo si mover. Wewe unajua mover nini? Sasa nikiwapisha kindukulu alafu sasa nipige mamuratishi zangu siwezi kupisha. Hawezi. Uko shunda zima? Unakatule kuhurumiwa, kupendwa. Sasa wewe. Letwa kwenye unijui. To socks. Hii sio mimi. Hii ni AI. Kuna ile wewe sasa. Sasa kuna ile mimi. Sasa wakati niko mimi sasa unaget. Nakuget. Watu wizi. Wewe bado nikaso. Wewe nikare tu kajomo kangu. Na unakapoa. Nashukuru baby girl. Wizi unadunga. Really? Ama umeajiri mtu wa fashion. Hakuna. Uragi kiroria wagirire mwiri waku by the way. Ni mundu ego ciake. Adriri. Toka wegega. Haya. Nabe ajiro guo.
ndabie kuona adoko wira ile gwito othe na mekirira yao exactly omuda mtu wake rutarure rutuma ndungata ri no ikire ugo ikirite akaduli mundu mwega Ebele tajira puna jamu ndungata okay enyitango akirete sweatpants karamugi kujo karamugi kujo ikireka kofi ikirite uko nuko kule so hii ndio look ya miae hiyo sasa ndio hiyo sasa ni venye tu ni na deal na majenzi una get Nyadhira wangu ni kajenzi tena kaniambiaga mzai wacha kudunga hiyo si ndio tena mwili yako inakaa fiti hivyo uko sure dida kuona na thuti no you look more relaxed na more fitting wikirite ugo hana kashu hiyo ndio wewe kama mtu ni kanora no kidogo usiniite ka wacha toa ka sawa niite tu hiyo si kitu attractive inakupendeza akamutu sababu umenipunguza juu sawa basi je mimi ni mzazi wewe uhano wewe na mwili mwega wogogereire kidogo nduri mundu slim nduri murehu muno nduri short muno nduri na kitambi uguo no wina tunyamo nginyitika riu uguo uhana riu wikirite niguo ndina metha ya tai acha kitambi gitago metha ya tai riu ngikira tai kwa first of all tungiona ta wi muite haha kaundu fulani no midunga unajua ni kwa nini shingo unaona shingo yako acha hizo ugo wikirite ru niguo mbona ni body shame Tuwe tuuga uhoro wa nguo dress code. Si ninavaga suti. Nikuonyesha picha. Hebu nionyeshe nione vitu unaweza kaa. Sija Michael, unajua niko na suti tu moja. Unaona harusi yangu nikivaa suti nilikuwa nakaaje siku ya harusi. Oh, by the way. Lakini unajua saa hiyo bado akili zinatuambia ni siku ya suti. Ya wedo. So tunasema tu normal days. Normal day ni vaki suti. Wewe mundu wa gwitu ekira thuti Monday to Monday. Na thia kwedia matumbe. Orera matumbe wira wake ona ndumenyekaga rucio no ukore ringi athiete handu andu aya ibanda akarira iratu ndari na wira official no mundu cio kona thuti riu nginya thuti mwe ni cia kurire na no ikiraga agacoka agekira mix and match riu juga mundu cio koni oe mwiri wake agekira tuge t-shirt ona t-shirt lakini sasa unajua maybe sababu ya biashara ni off rere ni off taru karete mundu wira ura araruta ucio wakwendia matumbe ena thuti na tairi ana attract customer ngaiasa niguo ni to attract ni rakuherere attention ni ratema hai ukehugura uko na tari wazimu asa walai wezi kuuza mayai na suti sio hivyo unajua ni riri ni biashara taru unaona na muri kana tondu kiraga thuti ngadie da matumbe make tondu wa thuti no take ni kabaya desira ni kabaya nona odo na dress code yago nona taru nona kone konda turari uhoro wake kamagira riu ekire thuti riu controversial yo ni njega muno ona ni ukienda uge te ni gikiro githigite thuti na rera andu beba now that one inaweza ni attract ndio sasa mayai pia amecom creative ayuko creative sasa mimi nadhani pata nikichinja sungura ame over creative view ameji overdo nona acha kumumena akiwalai tarure nona he muthuri ungikoragwo na hau haitu ja awe ni wa guthamia andu hega movers even when he ha no wet mukari ugui no riu ni umenya ukienda gukuirwo kindu ri utakolu jamaa sasa huyu jamaa una expect kuwe mtu mchafu amevaa ma t-shirt riu jamaa ucio no thikiriria ni kugadira uga anafaa kukumchafu for example ni wetari na kabuni ni maikara mahura seti no riu ukoraga tiriri ndunareka ndike point iyo riu ukoraga weri etha tu t-shirt na ndiu kana ni ndufia toraga tukahurwo fathi yani aikarite hare ndungitike etereire guthamwo aheo wira na hiyo ni fiti unajua sasa hii tumetoka ile era ya ati unavaa according to job yako unaget hata ukina hapa ngara hapo kwa grogo hapo unajua grogo ni kina hapo grogo upate make make out hapa ndio amedunga tu fiti sio kama wale wa kitambo ati lazima kuwe na maoil ati na kifuti kinao iro ati nigetha utabure ni makanika sasa tumejanjaruka unakuwa tu msafi no we grogo ni ukira smart yate sinavaa tu kama ni apron poa safi ataka ya color bright
ndio ukue extraordinary na wale wengine. Unapata? Napata. Kama sasa wewe but unasikia haja change ni apron but ni safi. Sasa unaona sema. No matumbi na. Huyo matumbi yako tu sawa. Huyo hata anaweza muita hapa tumfanyie show. Sasa ni kama wewe venye kunaambiwa goa ati sama musician mthiraria wega. Hiyo ginya gitauti. Asante babe. Nisiria korea tariri urakwiragwo aini kana mathi kuina twandu ta irafu-ini ati lazima avae ka short kanini ka dress ka short karonania mwini si lazima tondu musani na si lazima no nuona ndiko wi mwini wa mugithi heguo ungikira onako ni decent andu marigwa atiriri waraina mugithi kana araina gospel at the same time. Si lazima tiekuwe exposed ama iko na nini. Nimekupa. Dress code ni mataga. Kana riri wikire sweatpants ino na official kiratu. Kana wikire gathuti kega ucoke widunge sport. Widunge sport ongidironire ana comment ya lero smart ngoga kai mwathani ru mari ngimenya ureki. Unaweza kuwa by the designer wa kutu design yetu kwa tunavaa. So ukipewa job ya kutu design venye tunaweza vaa mimi niko tu sawa. Wewe uko sawa. So mkikonjwa vaa gani? Unataka nivutwe job? No, nikuuliza tu ndio at least okay, mgikojo ana fiti na hizi shati. Hizo shati. Shati. Kuna ingine shati oversized kidogo. Si oversize. Ni mbigi sasa shati na ka oversize. Udagi kira nini? Mama vutithia ile. Acha nikufutwa. Nikuprotect. Alafu ru na hoods ya kuina heho. He's so good in hoods. Na Marvin. Kinajua sasa anekire Marvin. Sasa so anavaka tu Marvin, unajua pia anavaka tu hata jumper sababu ya njema, unajua ka HP. Hiyo sasa ndio poa, lakini Marvin hapana. Marvin sasa labda avae akiwa on the way but when he is around asivae kitu kwa kichwa. Sasa noge sasa tu designie nani mwenye atakuwa anavaa nani Benjamin. That is now. Hiyo sitaguza. Hiyo. I'm on the rock and then I check a stop. I had to run like a to save the life I live. I'm gonna be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Iron, lion, Zion. I'm on the run, but I ain't got no gun. See, they want to be the star, so they fighting. Mwenye wa Juma ni weekend starter. Like a lion in Zion. Iron, like a lion in Zion. Iron, lion, Zion.
ametupeleka na ring. Inateleza hiyo. Inateleza. Inateleza vilivyo, au sio? Kana urenda gugathie dasi ya rege na thuti. Wewe naweza enda, si ndio? No ugende wako. Nikiwa na suti pale tunapiga tu rege. Like a lion. Ni ndungimenya kwa senge hithani uguo. Ni ndu kwa senge igethaka green uguo. Fati gwikira githie ru rege. Rege you can wear short. Kinyatha? Yeah. Maru mariku. Ati maru mundurume ona tuhengere ndureke tumagare akiriguo. Oje niko na ndina ile manyiki guku. Cia kurumwo ni mburi. Inyi murenda mutuike softy na tinyo iritu ni kwa sareke ngwire. I love that. Mtu muhadi. Yeah. Masculine. Gona magamenya kimundu gikiari kiega ginya gikiboy. Tugekire madi nakio hao ndathemetwo ni thigigi. Kamenya ni wale ithagia wega you kudos. Mbona nilikatwa dikitoka kwa mdemu. Vaka short. Ale giro ni thigigi ngirwa kwa muhiki. Na mutiendanire. Acokira kihikia ni mujeci. Niguo guthiaga. Ni wandaga cikagethwo ni angi. Kana takuhagira mai magima. Muda ukagetha banamo. Rutengurira. Takwira. Urahuthira jiko. So dress code watu wachunge sana. Ina determine value. Wewe ni nani na kudescribe? Una kudescribe. Taru ni thiari ingi ndirari uria gwikira colors. No ikwenda nginya me blinding color matching. Ugathi tu Google-ine. Kana AI ukamiuria. Haurudi hata ni jwe kindu kiangenia ni kiangenia. Ora ni vae tu ni feature tu uchi. You are lying. How correct are you tondu ugikiraga wega na ndi ndona ukrashite handu. To memory tugisiria AI yakwa ni haki. We no nginya ko ringi na ka girlfriend ka kwa advisor. Acha kufitia hiyo line. Ni lazima ikue ni hiyo. Acha hizo. Hiyo unakataa ndio hiyo. Sasa nini umeanza kuguza malive haya. Heru kwa urege. Sasa unasema mambo ya girlfriend onea na bibi yangu akaonea. Si bibi yako ni girlfriend ama? Bibi yangu ni wife. Sasa di weekend unamuitanga tu bibi yako. Si ndio mama Nyarisi? No, muitange ka girlfriend kako. Sasa kama anakudai. Mimi. Si unamuita kama siko kwani unamuita mbele yangu? Unajua lazima vitu ziekelewe juu ya meza niseme hapa na mimi napenda akamdenge. Atumia age kapo ige ara atakwa. Yes. Waiguaga ni akuru no raigua kimwita gaceni. Sika kiwedo. Wega muno. And they are 60s but ni araririkania mwiritu cio no kairitu karia. Ana mayanko miaka 50 plus. Na neta mtumia wake Jane. Ini ugo niguo hendaga. Ona ni DMC. Na keru my auntie re akamwita agetaru mayanko Dave. Ai. Kona mayanko etagwo shoto. Akenete na ndemukuru. Eguturagwo ni kahindi haha. Akaigua na kanidatiga ni no ngukwirago na ningi DMC ri ingikora mutumia ni ure ku birthday kana kaundu ri nimeta riu numona muiritu wanyu ukaigua mutumia ucio akena na ndio ringi 70 no uramwita kairitu bas maybe sio ni show off maybe ni for camera kuna vile mtu feel poa especially women even men ule ukamu appreciate kumwita nyina wangania. Sasa wewe unataka nikuitage aje? Mimi sababu tunatirithani na eginyo kuruini. Njitaga tu ka baby girl ndigwa ya. Kana rira wake ni igua miaka ya ukuru nganikio ginya Benjamin ni igua atomita Benja. Wetire mundu ucio. Si ni boss wangu sasa lazima tu nini. Bona mwiza mweri toza kwirwo wa kenda ri emi si muoga nile basi salimia nani Makushi. Makushi unamjua? Hapana. Hujui Makushi? Sijui. Si unakujaga na Benjamin ile show yao ya Odo ile Makushi. Aitwa Makugu. Gai. Mudhuri dhai. Sauda haribu. Sawa basi. Msalimiwa sana by the way. Ndio muno ni Wairwa Macharia. Akiri kule mwana wa Daragwa Nyadarwa. Daragwa ni kwa Gordon. Kukina Gordon tugathie ku Sunday iri ingi. Baba ni aratuika muthuri wa kanitha. Bas. Wawerwa Wairia. Na akiri kule mwana wa Mwithaga Tundu. Mikugutia tena sana. Nimesalimika sana. Beth Kamau. Akiri mwana wa Njoro. Amekugotea vilivyo. Pande yako kuna mtu? Kuina kairitu etagwo Naomi. Kama wewe. Ndikeri nao ndekera haiya tu we share the same name ya. Na ritwa Naomi ni ria goro muno ge hare Githurai.
ya 45 kendagia tu makondofia tuligo tunyanya ukanjira mawagithie ku tugeithie. So Naomi nimekusalimia sana, keep it up. Ninyendete atumia makirutira mawira. Anaitwa nao Githuraikia kia 45 sitopitia hapo tupige ka smoothie bas kwa sena tukondofia twagathie kuria rutite twa gikuyu tikitigari ukeke hasi area original ya green. Very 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 awesome ndacoka nderwo atiriri geithie andu othe Inoro ni athuri mauma hau uguo maguthondeka Kariuki wa makanika. Hari na bishop ungi Mukurino ekunjira atiriri lakini unajua wewe ni fan wangu sana agitikia ugikuri etago karaya rĩu auga ati ni bishop na ndio ndamukora kibrook kindu hau ndaga no sawa andu ni wira bro ana bishop kubroka akirio timehia akiribia acha arakiria mweno na mweno uyu na araria harari ati kindu araia ni akendia kindu koguo kwa kindu kiruma 200 akagura akagera na igana mweno uyu na mweno akarihwo commission. Okay ni diru okay anatumia akili yake sio tumia gukira andu ni mwega gukira riri anasemaga tu na hothera nima mahothere we kuhotherwo ti andu othe makoragwo makienda kuhotherwo ni wici mundu mwe ndahotheire tauni kimuiguira tha kimuikiria kindu kicoka ngicie ndimwirorere ndigo riu tondu etauni gatawe okiri atia ndonire athi ugo na kamuti akihinguria tuitho guo akiona njira agichomoka ti andu othe ndingi makoragwo me genuine. Thaisi ni ngumu ku understand watu kunini onani hari ari rwiri tauni he muthuri ndamakire aturaga atigitie ciringi 40 kiria kombe acha tuteka kombe ini arakwira akotuna 40 okite okagetha nduka kurora thibitari tia guthekaga kedi uru akwiri gutheka maundu serious acha kucheka hapana acha kucheka story serious sawa akorora ciringi 10 na gwaka kwao atigite ciringi 40 ainuke ndamuheire 40 muiguira tha biu tondu araria na nginya na kihangi nyona tenene kurira turuma kurora mundu thibitari Kenyatta mbeca ciathirira ko atigitie 40 ainuke ingimwe ci 50 tondu ngigithie gubunja na mani ngigithie gubunja ciringi 50 ni gakumi utigora 10 ngikaranga kana ai mukoro hindi ingi hau akira muthuri ungi atigitie ciringi 40 ainuke aruma Kenyatta kurora murwaru virusi yake muheigana kama yaje twakoragwo wira ngikimwiru ni ndayuragia atiri ndagicenjie ruti na mehurirwe ni onaga hau ri bado hari ona potential adu ni umeriri ona rirwe ni gari cia kiceria ni guthio guo ngai na Karen na Karen githiria na ko riu nona hau ni te kumenyeka no gike Kencom agethirwo kama liba mothe abie koja athi bus station hapo ndo cio kwa karaka arike ya mahiga na noi kama mugurira thimiti ndangihera irima riu to ni aramenya bado hari na clients atadirite nao na ndangigwitigira ati to ni wamuonire ira gutakiru kundu kumutwara we no wamunyitire tondu ana ningi akoya umuthi ri murwaru akitakira uma thibitari ona egukwira atiriri hata zero ulinipea ndio nisimerudisha andu acio makorwo mekite mathabu agigwitia 40 ni aramenya ukumuhe 50 ni kana igana kana uriguo ni thono muhe 5 arafu andu acio ri mari matuike actors me script ida ginya facial expression muigwira tha riu ona mundu uri ukwenda guteithio riu no hinya umuteithie no arafu no nu ngikate riu mugeria nake uguo umumenye umwire we ci uri kumeomba jana aluma mundu ciugo nditi gukurumai niguo ndakwira atiriri ndamakaga we wa mumenya egugwita ya mana yes na guti kundu kumutwara riu kabandu aria marakirutira wira nigetha urakare biu akuruma na muciari mama waririkana kaigua na ndungimutwara kundu muraru akirwo thibitari na no andu kire ara discharge akwire ni akuire adirikania ndikaire tukanini ri ethe can you remember your classmate ndo wiki ino ni andu maracoka thukuru next week ni thukuru hani ho turabanga guthi kwira arimu in fact mwalimu bece ku dry na cio in fact gutana ni na wiki ino ukona gutumira mwalimu in fact no ritumike na kirugo kindly na by the way mwalimu nayo kiro muciari kindly ni understand twane atiriri mwalimu tarirwo ni wahe
ndagutigira mwana ekoratero wanyigatira mwana kikare guku udeithie kindly without give me disrespect. just 1 week ona ni haria mahingurira mweri 20 we've not been paid, so it's just Otuna 1 week. excuse. Yeah, Riu ni de kaire tukanini ni ngiatwikire kaire tukoru Ngai no mwega tondu ndio ndari wa kanitha ndaroragwo na ndacokire ngirerwo gicagi kia Nyandaro ni ndirikanaga he hindi tondu cucu witu akuite tene cucu witu ria nduitwo ri akuire ona ndiamukorire so riu he ihitia ndekire ngihenania ngitira thukuru ndoka ngimenya nanie ndirahenia head teacher ikare soba ndikire mugeni kou Mungano primary akijuria niki utokire anga Friday na Thursday ngimura social alikuwa amekufa ngimenya ndio ndirathetha mundu tondu already ni akuire kiama already ni mukudagi kwa katika undu kori tondu ngimenya tedi tulikuwa mazishi ya shushu ndio siragi ugona he na ndariskaga na ni ngiathukire ndathia guthuka uguo ona secondary ndathia guthondeka migomo ngatuo head girl makona atiri mundu uyu handu atuike muru ri tumurehe thirikari-ini ateithie tondu athi opposition niguturumia igwathuka riu we tanjira ni no nginya ngoro menye tondu wekaga ona ni ndiari muremi aspase no ni kiyo arataka tuhe murata umwe wakwa tuoine ni murata wako gucia ndari andu ndumuiguagira tha nginya muthi ndari andu wao tondu okire thi na robot ndakimuragite othe ini ndukirikie rugano ruraga atia kumuraga atiriri riu ni anatwithie ta wira-ini ni hoya rutha kai manze kazi ni yangu amedidi manze sitaweza kukuja ikaragite uguo nijakiuraga mama wa angu alidedi na no kome muoyo kama thetha ndiciragia ni ndahenanagia uguo koni akuire tene no henani ndiciragia ni rundi muiguagira tha nyona ndari andu ona akimuragire othe ndanyita riu na macambiki magiru matwire atiriri classmate uri kwaririkanaga ngiamugataritwo no ni kedie kumwita tu ndakona ta mwita atakiri we vititwo riu towe Humphrey Maina komwe ona ruwe ni wathukia we mukimbembe uri mundu mwega kurumio ri ngicokaria tuka tu message cia kutire classmate ucio waku kai na twire karugano kariekaga adeho ayo ni heka mundu ndaririkanaga Berolinga witu ndingiriganio ni Berolinga tuonage threat yani ona already twathiguo ta kariuwa kone hiukithitio guo nginya ona ndake modithirite ini ahura ngengere itige 2 minutes to the hour na yako inuka gacerero riu nie ni ndirikanaga Kariuki Berolinga riu nayo twire classmates andu a Berolinga acio Berolinga mona atari we ne thukuru na aguragirwo tha korwo na tha njega twakenaga atirite nigetha uheo rutha rwa kuhura ngengere ni na nitwari na ngengere cietagwo King'ori, you remember ni na methomeire group of schools ndire wa gicagi group of school which one group of schools like for example yara group of schools any example no riwe yakuyetagwo St Philip's group of schools kai yeah oye ntuke google ro twendeka gwe St Philip's iko group of schools ina na githungu urageria gwetherera ha ukarema tagithite guthoma githungu haya mwiroreri muthikiriria ina no mwiroreri tuthikiriria yes twire classmate waku uri uririkanaga wega na kaundu kariekire no twire atuire ku tondu ringi wina crew agithire ku asante bas ni wanyendete ma ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndeirie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuona guku okerera naikikomisi ndingiaria ndanenda kuma njereno ya wendo ihera toxic love ninairo muhu kuma kwa nywera-ini ati oire kitandi kigana na Range Rover
icio nĩ ciugo cia ma gũtigũthũire mwago aningĩ mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love nehĩta mũno mbere ya maitũ na rata magĩkanyona na wĩrĩkĩ makanjĩtha batandoro manĩte kũrogwo mweri twathiraga tũtonetwo ngũnyitĩte guoko tũgĩtua matua moru ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love nĩkĩo nguga wendo ũcio wendo wa ihera ĩmwe twĩ nawe nĩndakenaga ngonaga taita gakua rĩrĩa rĩngĩ twĩ nawe kaboeka mũno kaigua ta ikĩruma mũthenya ũrĩa tamenyanire nawe ingĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ta kũmisi mũno ndahũthĩra meciria makauga nyume njĩra ĩno ya wendo wa ihera toxic love ingĩgatĩka mũbunge ndĩgathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo andũ ndanakanyuĩra njũĩ karĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke ituithanagio nĩ watho ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ ũkĩrera Komisi tikialia taleta kumacheleno taleta wayera toxic love Asante sana Samido Toxic Love. Nakwambia inateleza hiyo. Hiyo nayo ngoma ni tamu hiyo. Iliingia watu wengi. I know. He mundu endete. No mara ningĩ ũkonaga tũmwendete. Waikakara ningĩ ũkonaga nĩ ũmwendete. Kĩbiringi ũnĩ kĩũru
he gitukanagia mundu wi ni gukora mundu ekoraga ugakora riu kana riri mugiga courtship uri kuona mundu ucio mwega no agacenjia agathia agacenjia uri mundu kaigua ai we wendo gagatiri titaguo ndendaga niguo tuanjirire hindi wengi mundu acenjagia mundu ni acenjagia baire kungorota tiga kungorota riu ona macio no maria twakiaragia hindi wengi character ya mundu gucia andu amwe makoragwo mambite ku act nona maga pretend who they are not ugacoka kora kurugira ndio akwiraga nda gutiganga ni mundu understanding eke kaundu kanini kaumire he unakipata pata ona ndangenda kwanja guthukiria ritwa nginya kuri andu angi tumeona mengi nje riu ri hena mundu gwitwo kaguka ura Naivasha asa he kaguka kagi atikagi ugi muda gukaguka wa Naivasha murata muno wa Mankush okay ndi gutwara hau tukaria gathamaki wow takupeleka si ndio utanipeleka kwanza ndiriga kuria thamaki takupeleka uyu nake ni wa kuria mwena wa Nyandarua akuwa na ngari no igwa Nyandarua acie ngumo na turaga kwa dereva wayo riu ajira atiriri he classmate wake aramuririkana ucio etagwo Jini alikuwa anapiga all the boys hapo arauga titigawe nginya we nindiramenya we hau uguo wakoragwo na magaro mahuraga boys irahuritwo ni ungi kai no ucio ari wa mwalimu to mwalimu Karano mwana wake ari riu mwalimu iritu ucio ri baba wari mwalimu na mwalimu tu agethweri twahuragwo ma ni boys the boys kahurwo ni ngaro handu tuhuragira hetagwo mutaro tuthii mutaro ni uraira tuthii mutaro na nyuru muke mukona adangi tuhura mutaro hathiagwo riu ni tari wrestling waigua turathii mutaro weheterwo thaizo gira tuikaraga riu haiguru hari kimutaro handu harime tuikara haiguru hahena gitiri mbare rarumanirio hari ndona ucio ngero handu akujaga giskati nona agakinyitithia ndamenya anyita skati haho uri mwena-ine kamenyita akuhura iteke ni ahurire head manginunuha head no ahurwo head ni muiritu kwe iritu oru muno na bara ngimira tharia njata ndamwira ione tharia ngimigutha pa ngimigutha ugu kuja skati ya so akinyithoke hura head du ngiambe kununuha akinyita ho kinyinamia akigutha na karunda ona karu na ndungithi kuga ni hurirwo tugithira mutaro tugachallenge mucie ndungiwa ni hurirwo ukauge ni ugucamba muno ugu aguthiro mukihura mupira na tahikire kawarite ki ukanika gokora kauga kuninaniria karu ugutho karukanda hao ona no wega ndakuringire hati no na riu hati haho ugu hau mundu angiri kwenda hota nginya kuhuhia agari athomeire karate asa kwe airitu ni makinyire kwe aya ngai ni thakenda nu magero sima mahuraga airitu thaisi makoragwo ku magero sima mahuraga boys agucia ni yori makoragwo gwa thigari ni mahadiko angia gutuika muthigari atuike mutumia wa itura atuike sifu atuike sifu tondu anyway guku ni njui airitu me character ya kuhura boys ni mahana guku ni guku ira-ini gwitu guku ni na ndukanirire tagweta morini makarindi na joy mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge nakae mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda.
Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩke gũtuithania thĩna wa wagi wa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ wa Mombatha gĩcũa-inĩ, makiuga wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ nĩguo ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria namba nene ya andũ aya ethĩ gũkorwo makĩkuruhania na waganu na mũno makĩria kũhũthĩka ta mĩhũni. Kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ, ndari ciao cionanĩtie mbeũ njĩthĩ maracũnĩria milioni 3 harĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 nĩo matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Aya nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi nake agatũharĩria riboti ĩno. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga ayuthi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na mĩeke ya mawĩra thengia gũkorwo nĩ mathomete na makegĩra na maũthĩ ngũrani. Kwa majina anaitwa Samuel Mutethia, kazi wa eneo hili la hapo Mombasa. Watu tunapata wako na vyeti vyao, wamesoma madigrii zao, masters, lakini wako nyumbani tu kwa sababu hawana la kufanya. Unapata wameingia kwa miadarati. Kwa majina naitwa Inaina na mimi ni mkaaji hapa Mombasa. Mombasa mostly unemployment iko juu. Government inasema kazi ziko but ni zile kazi ya 5k mwezi nini, unaona hiyo haitoshi kitu. Hauwezi lipa rent, hapo bado unafaa kujiangalia mahitaji. My name is Yvonne Rukia Mwendo. Mimi naweza sema, kusema ukweli, sisi youths wengi wao hawana kazi, na ukizingatia sana unaweza pata maybe the youths wana lack the experience enye employers enye wanataka. Maroiga ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciĩko cia wĩkinaĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na nyanake gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Unapata mostly vijana wanaanza kutumwa kama magunzu. Kuna politicians, huyo gunari mostly it's in Mombasa, imejaa sana Mombasa. Watu wanatumika, you can't blame them. Kuna source of income, hakuna purpose, hakuna kitu cha kufanya. It's idle mind. An idle mind is the devil's auction. Hao vijana wadogo wanajiingiza kwa mambo mabaya kama wizi, drug abuse, alafu unapata saa zingine wanaingia kama mambo ya kuuaji. Unapata watu wanatembea na mapanga usiku mchana, wanapokonya wenzao vitu zao. Mararuta ritana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yathondeka mĩeke ya mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ merũgamĩrĩra na kwĩyeherania kumana na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Ningeomba serikali sana waangalie hawa vijana hasa ambao wameshapitia masomo yao, wameng'ang'ana, wamelipa school fees yao yote, wakamaliza mpaka ma universities, lakini wako nyumbani. Wasaidike, mbona wako nyumbani? Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Kuma Mombatha tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na aikari a itũra rĩa Miti Mingi kũu nĩ wodi-inĩ ya Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Na mũingĩ ũcio maugĩte nyamũ ĩyo na ĩrĩa kwĩrwo nĩ ngarĩ ĩkoretwo ĩkiuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru na gũtharĩkĩra mahiũ mao ta mbũri oro ũndũ ũmwe na ng'ondu, magĩtigwo rĩu magĩtara hathara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina aratarĩria, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS nĩ rũthingatĩtwo kũhĩka kwĩtana nyamũ ĩyo ĩtanacũngĩrĩria hathara makĩria, na mũno makĩria kũtharĩkĩra ciana rĩrĩ irorete gũcokereria thukuru kiumia gĩũkĩte. Itũra-inĩ rĩa Mĩtĩ Mĩingĩ wodi-inĩ ya Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo itũra rĩerũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, nyamũ iria irekũĩrwo nĩ ngarĩ igĩtũngia mũingĩ wa mwena ũyũ hathara nene. Njĩtagwo mũtungatĩri gaca itũra rĩtagwo Mahiga, irarĩ mbũri 5 na 2 nĩcio irarĩirwo, 2 irarĩo, ĩmwe nayo ya gatatũ ĩrarĩirwo na ĩrorwo nayo, ngarĩ irathiĩ nayo completely, icio 2 nĩ kũragwo iroragirwo, nacio ingĩ 2 iragurario. Cia hiti na ngarĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ndeto irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa kiumia kĩhĩtũku. Aikari a itũra rĩa Piave mwena wa Njoro nao matũngirio hathara o ta ĩno nĩ hiti iria ciatigire cioraga ng'ondu 16 hamwe. Nĩ mwene mbũri ciarĩ 5 ĩkĩũraga 2 ĩgĩcoka ĩgĩkua 1. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩeha nĩ tondũ nyamũ ĩno ndĩratĩra gũkũ, tũrathika kũrĩa yaingĩrĩire ĩgacokanio na hwaĩ-inĩ no ĩrokĩte. Rĩu na mathaa ma hwaĩ-inĩ tũtiahota kuma nja na nĩ ndathire na ngĩriboti. Rĩu kĩeha nĩ tondũ nyamũ ĩno yoneka ĩgũkũ mũgũnda gwakwa, tondũ o mũthenya ĩroka ĩkahuria, o mũthenya ĩroka ĩkahuria. Aikari arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici marĩ na ikaya kũrĩ thirikari na makĩria rũhonge rwa KWS kũmateithĩrĩria kũgathĩka mĩtego kũrĩa nyamũ ici iratharĩkĩra na arĩ kũnyihia ũgwati. Ndĩ neighbor ya nyina werũ ũyũ ũrĩrĩirwo mbũri. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, mũgoka hĩndĩ ĩrĩa andũ nginya marĩirwo, ũguo nĩguo tũroria. Twamũhoya mũke
muke tondu nginya ona hindi yo muthenya ucio aratwira ni ta cingia murire tondu nora ni kuma umire ukai twamuhoya muke ithuĩ tũrĩ na kĩeha mũno itũra rĩrĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete tene geriai ũrĩa mũngĩtũteithia tondũ andũ a KWS marauga no megũka na matiroka moke magĩcihũre magĩcione tondũ nyamũ ĩyo kinya ira ĩrarĩ gũkũ ĩtũraga gũkũ mũthenya iria yatigirie tũkehoka nĩwe ĩragĩra handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa mĩtĩ mĩingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 rĩa thaa 9 na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na njĩra ithiranĩte camania kĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 mũthenya wa Jumaa mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. M-Pesa Foundation manyitanire na Zuri Health, the Laikipia County Department of Health, Lions Side First Eye Hospital, Belarisu Medical Center, Gertrude's Hospital na the Kenya Institute of Special Education Yokise ni maragotera medical camp itari marihi ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Nyahururu DEB Comprehensive School, Laikipia County. Ni Jumamothi ĩno ya tarĩki 22 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ni ũkaheo motungata ma kuona ndagĩtarĩ, gũthũrimwo mũrimũ wa cukari na gũteng'era thakame, mĩrimũ ya atumia, gũthũrimwo mũrimũ wa kansa, mĩrimũ ya maitho, mĩrimũ ya magego, ũheo motungata ma telehealth nĩ thibitarĩ ya Gertrude's, X-ray, ECG, ona nginyagia motungata ma ultrasound. Oho, arĩa makanyitĩkana na mũrimũ wa cukari na wa gũteng'era thakame nĩ makaheo ũrigiti wa mĩrimũ ĩyo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Na ningĩ nĩ ũkaheo ũrigiti wa cleft lip and palate. Motungata maya mothe ndũkarĩhio ona kĩ. Wacha nikushauri ukweli, si kila ride ni sawa. Kuna zile za tu hivi na kuna zile huwezi risk. School run hii ni noma. Hapana mchezo. Flight usijaribu. Kwa hizo unajua ni Wigo unatambua. When it matters, we go. When it matters, Wigo. Powered by Citizen. Muragakirwo daragaketwo dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 200 ma 49 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. O Mukenya ni ari rugano rwake. Mukenya urokire mugunda kurima, mundu urokire kuhingura biashara yake,
muciari urabanga kiria family yake kuria ona family ikarite hamwe riria gwatuka. Ici nĩcio ng'ano iria citunyitithanagia. Naivas twĩtĩkĩtie to kwendia indo tu no nĩ gũtungata family, andũ ona mũingĩ, na kũgerera Naivas ni kwetu tũrakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru, itua rĩaku ona wĩhokeku wanyu. Kenerera offers, indo theru na cia gĩkĩro kĩa igũrũ, iheo mama kũrĩ we na family kũgerera Naivas loyalty program. Freshness, choice na value tele. Sherera Naivas supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe, ona kana weke shopping online. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Naivas saves you money every day. Akuma kiharo-inĩ kĩa Mũkerenjo Kavati kaunti-inĩ ya Murang'a nginya kiharo-inĩ gĩa Shamata Ndaragwa Nyandarua. Turahungura gũkũ na iharo ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra nĩ wamenya ũrĩa athaki maregarĩka mathako-inĩ ngũrani. Kenya ya women ili qualify kutokana na African Championship ambao tulikuwa nayo hapa Nairobi. The idea is to reach the level of these major marathons like London, New York, Boston and Chicago and the others. Na toguo tu tukoimagara nginya nja wa bũrũri. Tugakumenyithia ũrĩa ligi cia Rũraya iregarĩka. What a moment this is! Arsenal, the Premier League champions! Stand up for the champions, for the champions. Nyitanagĩra na niĩ mũgũre wa Karuiro the Super Lady. Na niĩ Generali Shohi wa Ithefethi. Tabarĩra-inĩ ya kwanduka oro Jumamothi. Kwambĩrĩria thaa 10 nginya thaa 2 cia ũtukũ. To be the best. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria itendera na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Rĩu ihinda rĩa Royal Mabati Mega Sale nĩ ikinyu. Hũthĩra tũrathi cia cuma, studs and channels ceiling-inĩ yaku, ũkĩgita ũhũthĩre Decatile na garage yaku ũmĩgite na Royal Canopy. Ningĩ tũrakũrehera mabati ma box na corrugated profile, brick tile, Euro tile, Roman tile na indo ciothe cia kũgita nyũmba yaku ĩrĩke. Hũra 0722 638383 wĩgithie order yaku na ũkenerere free delivery guothe bũrũri-inĩ. Royal Mabati Factory, roof ni Royal. Venera garuruka na njĩra nene mũno na rũciũ rwega nĩ kũrĩ arĩa meharĩirie. Kampala International University tũgũthomithagia competence based curriculum hamwe na mathomo ma digital nĩguo ũgĩe na ũgĩ wa gũgũtwara mawĩra-inĩ marĩa marĩ kuo. Ĩno nĩyo university ĩrĩa ĩtongoretie harĩ university cia andũ kĩũmbe na nĩyo ya kerĩ harĩ university ciothe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Kampala International University nĩyo ĩraruta atongoria a rũciũ. Admissions cia August, January na April no irathiĩ na mbere. Ũkothomere campus ya Kampala, Ishaka na Tanzania. Wĩyandĩkithie at www.kiu.ac.ug. Hũra kana WhatsApp 0760 502 660 kana 0700 100 808. Tũrũmĩrĩre at KIU Varsity, Kampala International University, exploring the heights. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra gĩthicio kwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ tũmbe tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũregariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Biacara cia kĩmabũrũri ma Horn of Africa ikoretwo irĩ na ngarama nene nĩ ũndũ wa wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tabara na mĩtaratara mĩrũrũ ya mĩhaka-inĩ na wagi wa mohoro marĩa megiĩ thoko na thũgũrĩ. Daniel Wachira, mũrũgamĩrĩri wa ũkinyanĩria wa thũgũrĩ ministry-inĩ ya biacara na wonjoria, augĩte ũkinyanĩria mwega wa matho na gũkorwo na ũhoro ũrĩa ũbatiĩ no kũnyihia thogora wa kũhũra biacara. Sharing the information between the various government agencies and various government, so creating bottlenecks. So that's one of the things that we are trying to address. But for trading goods, you know, it can be able to hide a lot of information. So if there can be a platform that can be able to address those challenges, it will save the traders a lot of problem.
Mwenene wake mũrũgamĩrĩri wa thiriti cia thirikari rũhonge-inĩ rwa IGAD Ismail Galo augĩte atĩ njĩra njega cia marĩa marabatarania thoko-inĩ no cihotithie arĩmi na onjoria kũmenya nĩkĩ kĩrabatarania thoko-inĩ na mahinda marĩkũ. Except for some of the few priority corridors, majority of the corridors being shared across the IGAD region is still is in a state of poor condition. The issue is how do we ensure that our farmers have enough information about the market, and how is this information about the market is reliable? Is the data available? How soon it reaches them, and how accessible this information is? Ngorono ya wonjoria tuingire mwana wa Kawangware kuria atwarithia a nduthi rĩu morotete ũhagũku wa ũgitĩri mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao makiuga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo kuiywo ona kũragwo magĩtabania mĩhang'o yao ya ũkui. Maugĩte tharĩkĩra ici ciraumana na ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtua athii na gũcoka kũmatharĩkĩra ũndũ ũrĩa rĩu matarĩirie ũhutĩtie ũmatho wao na njĩra nene. Security ni mbaya kabisa. Ni watu wana pesa, sana sana vijana wana pesa, so najaribu kuangalia ule mwenye akili kidogo hapo nayo, hiyo ndio wanataka. So issue ya security iko chini kabisa. Usiku na changamoto kama hapa juzi Kongo ameua mtu hapa Kongo, ameua mwingine hapa General hata Jaziko akauawa na bike kaenda. Security Kongo pia akauawa na bike kaenda. Hivyo security iko chini. Ndio kunafaa kuwa na patrol, police patrol, security ndio naregea hapo, sababu watu wawili kuuawa kwa takriban 1 month ni changamoto hiyo. Ngorono ya wonjoria na mũcio mũtukũtete gũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria gĩkwarithĩria wonjoria mwega ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Windstorm Studios. Kairetu wa Kenya. Shama. Kairetu wa Kenya. Nida sokorege. Tutha gwĩkĩra kamini kanini kĩhĩta na hinya atĩ nĩngwĩanĩka ndĩna mĩrĩro nĩguo njone tĩri gĩtũkuonanie ta karũheni kau kamwana ma nĩkaire mwana kiuĩ ngũkera atĩa na ndirenda icajama kafandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire no kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone social media ndarĩkia kwĩandĩka kĩririkanire mationagio ndirũrie kamwana kanini gagĩũka na mawara atĩ bĩa nĩyora ndĩkae ya kũrara ningĩ kahosti ũmũndũ wĩ bata kau kamwana ma nĩkaire mwana ngũkera atĩa na ndirenda icajama kafandere mwana rĩrĩa kaneneha anjũrire ndũ kamwĩra mayothe kaba kwaria ma ngoro ĩhone gĩũkĩra ndĩ mũritũ ndaenirio ta mwana kĩrathimo na mwana ĩtagwo kairĩtu rĩu njĩtagwo nyina wa mũndũ single mother kau kamwana ma nĩkaire mwana ndiũĩ ngũkera atĩa na ndirenda icajama
kafandere mwana riria kaneneha ajurire no kamwira mayothe kaba kwaria ma ngoro ihone onyongerere utonga rere mwana itare masitresi dikimena mwana ne innocent ndera ndoiga nongutobora thomithie mwana aria nyune hupere kauka mwana ma nikaire mwana iwe kukeratia nambirende sajama kafandere mwana riria kaneneha ajurire ndo kamwira mayothe kaba kwaria ma ngoro ihone Joy wa Masharia Yohana producer Chabu nongutobora thomithie mwana aria nyune hupere kauka mwana ma nikaire mwana iwe kukeratia nambirende sajama kafandere mwana riria kaneneha ajurire ndo kamwira mayothe kaba kwaria ma ngoro ihone Joy wa Masharia Yohana producer Chabu kafa kwaria ma ngoro kihone. Aya basa, thank you. Etagwo mwini ucio. Kai. Mwini ucio ni nani? Tuko live. Na when present. Ndiragere gwiciria ni mwini uriku ucio. Okay. Ati kafa kwaria ma. Ucio etagwo Kariuki wake arutara. My friend, Guy. Ucio ni muhiki wa Jomo. Kairetu ga Kenya. Kairetu ga Kesha. By the way, mundu rathikiriria ndo ine nyinaga. Tani athi hari YouTube one ga Kenya Music. Imagine. Ru ni ruo latest. Alafu ni mugatu. Karutire kamwana. Gwikira kamini. Gwikira kamini. Ukigambio tokana. Gigambio hwa. Tokana yo. He na hena mundu turaga njira ndimugeithagia ikaike ndimugana ri afia miguru. Gijo dio hena mwanake tere fudu gato fudu mana karisi yes alafu nakadegete gusami no tara sami akinyenderia undigicie iratu magana acio nifatie nifatie we ni celeb bwana we ni celeb rasi ando cio mari yagako ngai moyo ahurire kidiru we ufati kubagain hufai acha si unafanyanga kwa Citizen Royal Media Services alafu we ni mwibi una bagain uzi ya digi alafu unaibaga mashow migi unaiba mashow yeah niona kindu kindeithagia ri street ni ri ni uria ngai aire kamwiri kanini ni mathia kuhihinya magacoka makanjiguira tha look naive no mangimenya we ni mkora ni mkora wewe mkora iko hapa ni madire mkora we ni mkora we ni dingu riu andu acio ni makigeithike muno na aria othe mandu mangeithire mwe ngariganirwo kana sikaingiha ona kure Facebook ira ni nda post maranjirire wanakupenda sana na he umwe twathomerwo ha arauga atiriri the cash mukiwa na Wanyathis mkoaje Wanyathis ya hapo korada Wanyathis mimi Wanyathis jo mimi Wanyathis atiriri kwatho uyu ri ndaigua ati next week urenda tuine nake that's ndira mukarigithia nyimbo uko na kwatha niki ndiraigua kumutema kwatha kumute kumutema tha ici muteme tutikoragia horo dress code
Asa tiga kwira mwana ucio mwana no munyinyi akiri kumuteithia ndigwenda kumuteithia muteithia ndu ndigwitikira ni ndina shock absorbers kwatha ndari uyu acha tiga na kwatha rure kwatha ekitwa ngumu we arokire handiro na nginya akihanda mugwa tiga na kwatha kwatha ni hard na ni agatuinira thazi ndigukira ndimu advice ni tha yuka ru next comes ukumera ofia ndigwitikira ngoda kuga atiriri kwatha alikohoria microphone aliathie na mbere ya mwehoru amone horu ndaraigu na me ndaraiguika chana na kwatha gutuhandira mwana mwana no munyinyi ndirumire gicagi ona ni hindi turamuruguririe guku oye kana kwatha gagikengeria maitho kana ni ukwenda wiru ni ukwenda kwirwo kwatha sadaka njire kai ni kai ndegwa yake inainaga chana kwatha wewe kwenda kweki andi tiga ndirahoria ringi aya basi mugeithie muno ni riri ni Agi Jones ni wocio hali hadio atufuata kai okay ile tukega muno Priscilla Kimani rajira hai njomo milima 3 turi Moro milioni 3 milima 3 oh milima milima 3 wow na hena photographer ge mto tesa ocio akuagira ma reels ani arathi South Africa ajira joka gugeithie muno mimi nimesamilika tena sana na riu ri nyuma na surprise yakwa yes akinipiga surprise kabisa mimi napenda kama surprise edo wewe na mashoku what mimi kana mashoku abusobas nipiga surprise ni mingi mingi sana aya ndakwirire ujethere mundu kije kuga nie ndi waku na ni hati andu turi twarikanira dia koheire muraya sergeant dia koheire muthigari mulera muno akarekego Adathe. Ndukiweza mjugura, sababu mjugura ko free of charge. Ndironirio ngi. Wewe kare wirerere. Ndironirio ngi. Kana guhe ma DCI ana. Direnda. Ndakora ndire hang'eire. Hinga maitho. Haya. 1 2 3. Gai. Ukituka witu. This is my brother John Gitema. Acha hiyo maneno bwana. Mami ite mitambo ini. This is my brother. Tamaka kakadia mena brother yakwa. Ndo anyonete utuko we. Kai. Uranyima kindu muyurite kwanyu. Ati ndu. O niwe wakwa. Ni atha. Nato kamu uta nani bibi yako mimi ni wa John Gakeni amuthikiriria jitao kairitu Gakeni wa John acha hizo mathi akoyonia by the way na John ni brother ya Jomo tutingihota na ndo itu kibro yake makwaja ni kidak kitoro handsome yage muno muthikiriria thakede tugitire ke 30 tia kuigira family itu haya bas akenya ugithie kuinari ndo athia ukuirwo ngita ciaku na kindu gitwo piano ciaku ukuirwo ni andu toy kuria maumite unapata kana nduthi kwa security hata we mwenyewe githitha fari kana akukenda ugatwara handu oko ni thukuru you know oko ni out menda guthire ndo athia gero uguo tondu ndio kuhendete njega igie wigo ni njira ya ukui na ina matereba mena wigiriki haria hothe urenda guthie unapelekwa na Wigo. Alright. Are you together? Yes. Na Wigo ni ndu muhuthu kwigotera thini wa thimu yaku mwena muthikiria nyitirire ndeto eno tondu raguthuka haria ha Play Store wathi ha Play Store uka download app ya Wigo ukabiri gukuona ki no shaba haria hothe urenda guthie no kwitia uramitia ugakuo no shaba. Wow. Au sio kabisa Wigo let's go Wigo let's go up store video enda ku service munyu okay
walioshinda dhambi zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Asanta wega. Kaskazini ni milango ni mitatu. Mitatu. Kusini ni mitatu. Mashariki na magharibi ni milango mitatu. Sasa wewe utaingililia kipande gani? Sile pana. Mimi ndo ile pana. Gutiria vinoro wa upana. We ni bora ni murango wa gutonyera mataifa ya Israeli. Yura mwenye tuko tu siana se Israeli ya shahida I ile. know. You know we are Israel. Exactly. Of today. Especially due to radio toralia. Ruthio miro ruitu. Tuoneka muno tani. Tuoneka tani due to Israeli. Mtu Israeli que tu kile yo. Que tu atese que tu ile mathina guku Israeli. Tuweroine habareso tukirie kuhinekereria miaka 40 niko kwali agwa marenge tucokio tutingienda gucoka kwa marenge asa turorete Singapore kai twathie kani Singapore guka turorete kuhinekereria miaka 40 nitugukinyia te wakitha ici ndingemenya tukirikia ri tucagure mundu ni murango gani ari na ingiriria Yerusalemu wa tutige tu gai ni maina wega timetagwo ati acio metagwo soda ya Dilho soda ya Dilho ni aguku ati aguku ni a kura kwa Bisuruhu exactly milango mitatu na ni aria athavatu ni athavatu ndego maina akapela matire na matina instrumental matire na ke milango mitatu metaingia mekrete berobo etagwo Balton ni Balton ni do mugabo uria ukona mudrume araina no kaigwa tare muhiki tutaingia kabila Wanaisraeli tena tena niyo ya magnifiero tena ni base one tatathikiri kaigwa wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo,
hao wote katika lile ziwa la moto. Upande ha upande hiyo ndio Balton ha upande ni mugabo chudira kwiro horo wako uhoro wa guthi lile ziwa la moto upande wa mashariki ukaune ko Balton upande no natiga cheke muno nurageria gucekehia makiria nirathia agacekeha nirathia agacekehete rukura acekehu makiria na ruaka amodari ruru gukundu ni gukurituhia ku kibase utaingia heka ndaitagwo riri Gordon Joseph asa Digiona kata itagwo Jane Joseph Jane Nuigwa Jane by the way anasoma habari chemichemi Radio Citizen chemichemi huko mwibi wa msanii group wasanii ni group hiyo itakuwa wasanii hasha wanama wa sitambui huwajui waiba waibi wasanii music group hapana jua tutawatafuta hao wewe aki ako na base base ya Jane ya kijana mjanja Jeff Kuria hizo sasa ndizo hizo runo kuguru usio omata Jane Jane ni Gordon na Jeff matukanio yes kai utagigitua serious eke mwire hana te rore hau museke atitago dole kibasani Sunny Music Group wasani wina misene miegai the Friday nikitoyulia content the Friday onehu mimi nitwambiririe botho tene one oyaru mena thuti mahana mapiloti aya yini atakiria guku nio serious Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Inateleza sasa ni Joseph Jane anasoma habari pale Radio Citizen na bado ni muibi na ni muibi do ndio huyo mwenye mrefu hana nyama kwa wingi masharaheli hano wakarwiro hana nyama kwa wingi lakini hana nyama kama ule nani ule unajua Waimeri nani Waimeri unamjua ule mzee wa chama ule mimi najua kana wazee wa chama Kigoshi wa Waimeri ule wa Naivasha ule hamjui ako huyo ana nyama ana ukubwa mnene ni mkubwa huyo ni mnene ako na kitengo wewe tunamtenga tukimtengua tunawatenga na mkikunjo wakababu wote wawili hawezi toshea kaviti hawezi wamela vitu zao wamela watosheke kwa magari zao binafsi hizo kubwa sasa wakikuja kwa PSV wako tutasumbuana atatufinya otherwise uharia mimi niko fiti ubuhari wa afya de sawa niko buhari wa afya tena alafu ure it's a good day ni muthenya munene muno by the way mashabiki maligisha kuria Ngeretha atondo nirambiririo muthi watu wa Arsenal wako wanapiga leo wanapiga na nani wanapiga na Coventry si kanisa Coventry ni team iragweta katari ando kanitha Coventry ni kirabu kimwe kia iria cirambatirio guka guthakarigia EPL thini wa season ino na duka ruwe ndumenyaga ni ngumenya ningekufundisha ndwara kahora no ngumenya kuna kada thakaga Chelsea etagwo Frank Lampard Lampard ndamuona niwamuona na wa England Lampard ni wa England yes sasa ni wenye hiyo klabu ya Coventry ni mpya imetengenezwa mpya sio mzee sana ithaka thini wa ligi itagwo championship ru maragikirikia maria mbere ru maragi promote kuingira thini wa ligi ya EPL kimera giki koguo ni joka tumetaka joka the newcomers in new bees new bees thini wa season nio mekorwo makihura na andu maitwo Arsenal umuthi tukucia ndatha 4 usururi mane yo Arsenal hatulali mane yo Arsenal mane yo Arsenal adu eru adu eru makane yo Arsenal
Mwana sikane wa Arsenal. Chiko niyo mathina. Mubangi ucio ndanabanga we. Aenda gucambithia timu yo Coventry. No turarugama nao. Sisi tuko nyuma ya Coventry. Tusimame nao. Lazima tusimame na timu ndogo. Lazima tukuze talanta mpya. Lazima tujize titi. Lazima tujize titi. Unajua? Lazima tujize titi. Lakini ule tukimenya magi maramera iko iharo-ine. Yes. Because nigetha mwikoro mukiriria tabarira ya kuihuria. Tukiona ka cash. Tukiona ka cash pale. Thank you. Na nigakorire nigatukire ru nitwageire kundu twageire guka na cucungi. Sijui kama alikwambia. Ndajira hada icio tangejira ndigage kene. Kwa kigocire nitwageire na cucu na gukongi. Sisi tuko sasa watu. Mathire kuria hindi ya gucokia ngatho ba. Magithikaga hindi ciothe. Cucu na guka. Maitu na baba itu me hau. Ni uri kwakenirio ni gakenia view. Muthuri riri. Etagwo Billy Boy. Kwakania da sabiki wa Deko ni na gitirifo giki. Hena sabiki. Tukumuherutha. Iyo na ni yariririe muno by the way. Wega kenia. Ni yaririe. Kakarakenda kuhika na kukaumite nako. Ni kana ku. Ni kiri kamwe na Nyandarua kandu kagithie maguru kuma Naivasha. Kathi. Kagiora no guthie maguru korete kwa muthuri. Ni kaiguire atiriri. Baba wa Kigosi. Baba wa Kigosi wa Meri. Ni augaga uria ithe ari na atumia ngeri. Lungu kikuguru direct ginya ya kuongerera namba 2. Nikakeni akiulizwa nasema aje? Dai na problem we. Amuro ginya namba 3. Namba 3 tunameta gwote. Wa mbere tagwo Nyakiambi. Wa keri ni Nyakiamburi. Mutaitura. Ugakeni kana gutuka mutaitura. Kari mukomathi. Acha, mukomathi na be acha. No athukia kirira. Mukomathi ni ndora. Mukomathi ni riri. Ni ta mutumia kahika gacoka kwa acerera mucie. Ai, hene, ucio nitagwo mukomathi. Ucio ni mukomathi. Ni ucio aragira mucie. Akomathi niki? Akomagathi niki? Ni getha ucoke gatwo miruru. Riu ri, gakinya ni yaririe. Agituke namba 3. Akiuga haria hekuoneka. Ono kono mutaitura. Kagihocia. Kirigwo ni thani uhoro ucio. Kaire tu kanyinyi. Ni. Na gatire kana atina mwerekeo mwega. Kauga ati ni witikirite namba 3. Tikega. Afuni ni kanyendaga gikarega. Ndigera acoka guna mena bisa na brother yakwa. Aya. Aya. Tamaka. Aya. Tika mundu kega. Ningine kana higa kwa email. Kaugire. Negathie. Kaugire gubangwo. Kuoneka handu namba 3. Igere ya. Ati ndukarege. Tigira yaga. Netuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiro. Coach wa kirabu kia Gonya gia KCB Andrew Amonde riu arenda kuhinga mbitika cia muthiguko ya Gonya tene aikarite gacumbiri mbere ya muthiguko wa weekend ino kuria mwena wa Gicua-ini. KCB iri na point 57 ithathatu mbere ya Kabraz aria nio marugameire namba 2 mbere ya Driftwood Sevens weekend ino. Started very well. I think this is not the end of KCB. The best is yet to come. It's a matter of time. We'll still go out and play and still come out and see how we can be a good as a squad. KCB is going to come out. We are still defending our championship in Mombasa. So we are going to come out all blazing. We're going to try and be able to win a double because we've never won a double because there was always a break between. So we want to see if we're able to win a double to see if we can be able to secure our league earlier. A captain wa KCB Vincent Onyala na uria ningi ni muthaki wa kimafururi agikira urito aciugo ici cia coach wake Amonde. This is a team that knows how to do the job. You don't need to tell them much. Rugby is a sport that you don't back down even though you get how many cards, you break how many bones. It's a game that really rewards survival. At the end of the day, whoever has more scars will enjoy more beer. A KCB iri thiini wa gikundi kirito gikuruhania irabu cia KU Black Bloods, Kisumu RFC na Uganda Sevens.
Na jorua ya tene ya mahenya ma marathon Eliud Kipchoge ni aroria Kenya akunyita mi hari guteithiriria Michael Panther uria uri na itanya ria gucangithia ciringi milioni 100 niguo kunyitirira ciana iria iri na mawathe. Panther arongoreire kuongania mbeca ici wona anyita mi ihenya-ini ria Standard Chartered Marathon mweri-ini wa 10 mwaka uyu. It's a really, inspirational and motivational actually to see what Michael is doing, because we have many people in streets, we have many people actually who are vulnerable, but they don't believe on themselves. So it's good for him to come up actually, sort of media and tell people, hey, you are not really disabled. If your mind is working enough, let us just race for the mobility and work on use our minds to raise our economy. Panther no ria nari na wathe agakorwo ri Mukenya wa mbere kuhenyuka akihuthira gakari ka wheelchair kilomita 42. My call to Kenyans actually is to support Michael in all means. To pay 1,000 shillings per kilometer, or actually to contribute 50,000 per wheelchair, and above all actually to help. In life we say if you want to enjoy life, touch your vulnerable person or your person next to you. So I rally all Kenyans actually to tack on and visit Hope International and see what's going on there. Na irafu kana timu 13 cia rume muthako-ini wa volleyball na 8 cia iretu kuma matura-ini matiganite na nja wa kaunti ya Kiambu nicio ikanyita itemi muthenya wa kiumia mbĩtĩka-inĩ cia mũikarĩri gĩtĩ kana Chairman's Cup thĩinĩ wa kaunti ino igithaganĩrio Gĩthũrai 45 kĩharo-inĩ gĩa Kwareri. Ngucanio ici na iria ciharĩrĩirio nĩ anyitemi na akũria a iheo muthako-ini wa volleyball matiganite matongoretio nĩ Samuel Gasharira, Madam Helen Gĩcũro, Ismail Shege na Bernard Musumba irĩ na muoroto wa gũthiĩ na mbere gũtambũra na kulemera iheo cia mbeũ njĩthĩ kuma icagi-inĩ makiria mwena ũyũ wa Gĩthũrai kuria uthaki wa volleyball ya mtaani ukoretwo ukurite na njĩra nene. Ngucanio ici athaki na irabu matikainuka moko matheri kuona namba ĩmwe akainukia 25,000, 2,17 na 3,12 na wa kana ainukia 3,000 ari mwena wa arume na mwena wa airitu. Ja wa Flori coach mwero kirabu-ini kia Real Madrid Jose Mourinho athinyereirie kuga athaki aria ari nao ni megukorwo makingirana wega ikiro-ini itiganite mugaro na rungu rwa utungata wa coaches hau gabere Carlo Ancelotti, Xabi Alonso na Alvaro Abola. Mourinho kiroko kia umuthi akiuga undu uyu ukwionania ngucanio-ini yao ya mbere ya La Liga muthenya wa rucio makinyitwo ugani-ini Espanyol thaa 4:30 cia utuku. Coach hau gabere marakoretwo matekota gubanga athaki a kugwima bao Kylian Mbappe, Vinicius Junior na Jude Bellingham. Itanya ria Jose Mourinho negotigirira njata ici cia Madrid ni cia cagarara kimera giki mugaru na itanya ria aingi. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-ini gutarie njata the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Hebu ngoja kidogo. Yani Arsenal washa sign Ezri Konsa kutoka Aston Villa hadi Arsenal. Kwani Arsenal wanataka aje na hii defense yao? Yani hiyo defense iko na Konsa, iko na Saliba, iko na Magales, iko na Calafiori, iko na Nkapie, iko na Mosquera, iko na Timba. Kwani mnataka aje na hii defense yenu bwana? Arsenal, somebody should stop Arsenal kwa hii transfer market. Haiwezi kuwa mnasign madefender tu venye mnataka. Ni mbaya watu wangu. Kwani Arsenal mnataka aje? Si mngechukua hata Tosin basi mbadilishie maisha. Mnataka aje na hii defense yenu? Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netufa wa mathako na Noro FM. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Aya basi, thank you. Dakika ni 10 Guy only tukorwo tukiumaga. Sindio? Na ndaigo ni mwajabio wega. Ni ndeto ni ndaka kuheo
nawe waciikira cumbi acha nie ni kwihonda he we hana athuri aria riri to ni maregwo ri makamena mundu no to no ona riu ni ndenda brother yako no wajambia no I cannot do that you still mine muigua uru niki unaona mundu aregwo kwatha ni mathi matingitwikira bica njega kwatha miharia by the way ri ni wageithio re muthuri unyandikiire message ino tene muno aretwo Kafoi Kafoi na ndatigirire wa kuina nyimbo cia kigoco aranjira ni me tuned marathikiririe kuihuria na mathiete kundu gwitagwo gathiriga koguo Kafoi ni twamukira ngeithi ciaku sana unyandikiire tene yona ni ndiganirwo and all the listeners kuri go Facebook haya bas ule abotige hanini tumenye riri mali sa mjuguna alatulagalagera kabisa si ndio mohoro-ini maitu ithari kihanda beu jithi mubatha guthingata thirikari yarire mitaratara ya kumahe mieke ya mawira naguo muhingi wa itura ria miti miingi mwena wa Gilgil ni magithitio thayo ni nyamu cia githaka aikari aitura ria mitero gatundu ya rugongo ni magagitio ni aici aria maraia magetha ma migunda o nginyagia thaburia na thani micii-ini we aciana magi mahingi Sam Njuguna ne kago tunengereria ona cihanda wega thaa 10 ndagika 7 iria ciukite kana iria itigarite macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtamborũkĩria ithari handa. Haya basi twende nyumbani. Gai na ihenya muno. Tuna ihenya. Tugukira na gira muno. Gira ni no ndirathina na ukiina mugithi na rucio de Northern Bypass na waka West na handu hetagwo 277 Whiskey Lounge goitika taba taba rucio guhe mataro ndeithia no hau haretwo uguo ndukana huthira icio ciretwo kundu ku tondu yokaire tukanyinyi hete gitio onu kwenda ukihika gwitu ri ndukahuthira indo ciathe niwetikira ni wa John ndiye problem yachukua na John Gitema mutumia yake ni nderoirwo KDF gai ali ona hinya Jehova mwathani Jehova joke ndore na Tago Joyce ngali tapatana riu nawe weekend yaku fagite ni rucio ngali kule mwana wa Rwathia Nyeri utwara mruto Jimmy Kiruhi Senator wow thoni yararandurirwo ya riu twathi kuna Abedu ami twathi kiama gothe kia Gunguyu foi wa Gunguyu ri tutaenda omwita kia Gunguyu yes foi wa Gunguyu tutaenda sisi wote kupeleka Jimmy Kiruhi andu anyiri niega muno ni njui mugathondekwo maundu mwagire kwagira lovely yes aya team shoshoa wako in the house ni chemanie na we muthenya wa rucio thini wa tafarira ya kiduge gwitwo Rashuria Sunday edition bye bye and bye bye for now jitagwo Gakenia na ningetwo Jomo wanya this Maria nekege wasopia eu adio kendiga itare nakyo dikenda ganakyo ke itare nakyo na wanjerire ndendiga na taruhe Maria Hoy coro quitero lorete na kwanyu Que si ando gendu pere yo que guone Donaro yo ire ningenge tigera ingangi
gĩthiĩ maria wathakarĩte twagwĩtaga Pajero na rĩu nĩguo hinyarĩte Pajero ũhana ta ng'ombe ĩmeretie thambara Ngwire Maria andũ anyu moigaga atĩ nĩ hĩndĩ watonga nĩguo tonga nĩ ũyũ warehe Maria gĩtwa rĩona kwanyu nĩguo makũnyite ũgeni Ngwire Maria andũ anyu moigaga atĩ nĩ hĩndĩ watonga nĩguo tonga nĩ ũyũ warehe Maria gĩtwa rĩona kwanyu nĩguo makũnyite ũgeni wendwa nĩwe nĩwe wendwa nĩwe nĩwe Harurita Maria Pajero ahome wa maingi rwakinya gatha 10 cia hwaini muthenya mwega wa Feel Good Friday. How you doing? Mbere no mohoro thutha mutheri tulike thiini wa tabarira ya show Feel Good Friday. Alo Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaini. Aikari a itura ria Mitero Gatundu ya Rũgongo kwagagio nĩ aici arĩa maramanyamaria na kũmaiya magetha ma mĩgũnda ho nginyagia thaburia mĩciĩ-inĩ yao. Naguo mũingĩ wa itura ria Miti Mingi kũu nĩ Girigiri na Ikuru nĩ magithĩtio thayũ nĩ nyamũ cia gĩthaka. Na mbeũ njĩthĩ Mombatha nĩ mathingatĩte thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Gũkũ gwitũ ithuĩ no njugire tũteithio tondũ gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri nĩ ũndũ nĩ ndĩrairwo thenge na nĩwe rarĩ mwĩhoko wakwa rĩu ndĩratigirwo ũguo itũra rĩa Mitero. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga thirikari ĩtekũmenya. Wanajua okorwo nĩ thigari iria igũkũ wanajua handũ hendagio bangi wanajua okorwo nĩ handũ hendagio njohi wanajua. Rĩu niĩ kĩrakĩranjĩkĩra kĩeha nĩ tondũ nyamũ ĩno ndĩratĩra gũkũ tũrathika kũrĩa yaingĩrĩire ĩgacokanio na hwaĩ no ĩrokĩte rĩu ona mathaa ma hwaĩ nĩ tũtirahota kuma nja. Ũrĩmi ũrĩa twarĩmĩte mbere tũkagetha mbembe nyingĩ thaa ici gũtirĩ mbembe nyingĩ ciratũgũteirwo. Thirikari ĩngĩaga gũtũteithia rĩ mwaka ũyũ ũngĩgire gũkorwo kwĩna ng'aragu na tũithue
enyewe tokomera nä kä nyang'ima nä maramiri å kagwä ka maendeleo manene må no thä inä wa itå ra nä tå rakenera maendeleo na tå tä rega maendeleo no tå rie thirikari ä tå å guo å rä igua gå kä rwo amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ngonyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 10 hwaini nie njitagwo Sam Njuguna. Munini wa munene wa mbuto ya borithi bururi-ini niwe Eliud Lagat ni akinyiriirie kwandikwo kwa kana ni ahithuritie kwandikwo kwa maabitha eru a borithi niguo guteithiriria hari kugacirithia ugitiri guku bururi-ini na muno makiria kuhitana na ikundi cia mihuni na iria ikoretwo ikiagithia a Kenya thayo. Lagat augite namba iyo ya maabitha borithi na aria kana na iria ikuongerereka ni guteithiriria hari kuongerera mayu gikundi kia maabitha borithi ihinda-ini riri hari gukinyaniria wigiririki wakio wa kugacirithia thayo ituri-ini itiganite cia bururi makiria mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka ukite. Kamanda ucio kana munini ucio wa munene wa borithi augite ni mekuhotora hari kuhitana na mihoni iyo gutigirira ithurano cia mwaka ukite ni igakorwo igithaganio na njira ya thayo kuria thingatite ona atongoria guku bururi-ini gukorwo makirumirira watho na gutigirira ni maigiririka oro undu umwe na gutigirira matiraekuruhania na ciiko cia mihoni iyo. Inoro ceceni hakuhi nawe tuhugukire ciĩgie uhaguku wa ugitiri matũra-inĩ na ciĩko cia uhaguku wa ugitiri nĩ itororoketie itũra-inĩ rĩa Mitero kũu nĩ Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici mbatũni ya ekinaĩ ĩkĩagithia aikari acio thayũ amu maramaiya kuma magetha ma mĩgũnda mahiũ mĩciĩ-inĩ yao oro ũndũ ũmwe magethara nginyagia na indo cia mĩciĩ ta thaburia ikombe oro nginyagia thani. Nĩ ũici marakuruhania na thũgũrĩ ya njohi cia ibango mwena ũcio amu arĩa makoretwo magĩcukĩrwo ũici ũcio macokaga kwerekera cienderio-inĩ cia njohi na gũkũrithania indo icio na njohi. Nĩ Wero wa Mwangi mwandĩki witũ mwena wa Gatũndũ ũratũtambũrũkĩria riboti ĩno. Gũkũ gwitũ ithuĩ no njugire tũteithio tondũ gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri nĩ ũndũ nĩ ndĩrairwo thenge na nĩwe rarĩ mwĩhoko wakwa rĩu ndĩratigirwo ũguo itũra rĩa Mitero. Nĩ aikari a itũra rĩa Mitero wadi-inĩ ya Mang'u Gatũndũ ya Rũgongo magĩtetia kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ itũra-inĩ rĩu matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũmatungia hathara nene. Itũra rĩrĩ nĩ rĩagĩte ũgitĩri tondũ rĩu ona mũndũ agĩtiga kĩndũ nja ũguo nĩ ũrakĩigua guoya ndũngĩtiga kĩndũ gĩkore harĩa ũgĩtigire to maraiya ngina thaburia ngina wanĩrĩirie maĩ ũguo kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri biũ. Twahoya ũgitĩri thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ tondũ ũgitĩri gũtirĩ. Ciana citũ nĩ cingĩrire njohi-inĩ, athuri aitũ maingĩrire njohi-inĩ, indo no kũiywo iraiywo, mbũri nĩ iraiywo, ngũkũ nĩ iraiywo, ona indo cia nyũmba no iraiywo. Tondũ wa mbere nĩ tũnyamaririo, mũndũ arokĩra rũcinĩ agakora gũtirĩ thaburia nĩ itwarirwo gwa scrap. Rĩu tũngĩhoya ũgitĩri ũcokio na marĩrĩrie ũhoro ũcio tondũ anake matirĩ mawĩra. Nĩ ciĩko iria aikari maugĩte atĩ ciongererekete kumana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi itũra-inĩ rĩu na namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra. Njohi nĩ nyingĩ mũno gũkũ tondũ andũ marutagia kunyua kuma 11 na nĩ ũgũgĩkora andũ metandaĩtie gũkũ kambe matakĩrĩ mawĩra magĩetereire o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩona ha kũnyuĩra. Niĩ njohi atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga thirikari ĩtekũmenya. Wanajua okorwo nĩ thigari iria iyũkũ wanajua handũ hendagio bangi wanajua okorwo nĩ handũ hendagio njohi wanajua ũndũ guothe ũtona ndawa cia kũrebia tondũ no ikenyuagwo wanajua. Ũici wa nginyagia indo cia mĩciĩ na magetha ma mĩgũnda onaguo nĩ wĩrĩkanĩte kuongerereka na gĩkĩro kĩnene. Warĩma tarĩ gũkorwo nĩ avocado twakũria gũkũ taika twoka kanitha tũgĩcoka tũrakora mothe nĩ matuĩrwo. Rĩu ona tũrarĩ gũtibũria ũrĩithie ti kahũa kau no karoka nĩ karoka kakagethwo tarĩ kuo ti avocado icio nĩ ngũkũ cio na iroka ikaiywo. Rĩu nona rĩu rĩ thirikari ĩtangĩtuĩka serious okorwo nĩ acio na andũ acio security marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata honge cia ũgitĩri kũruta moko mĩhuko na gũkũrĩra maitho arĩa makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũcio. Rĩu thirikari nĩyo yagĩrĩire kuoya ikinya okorwo nĩ thigari icio rĩ andũ okorwo nĩ security andũ security rĩ imenye ũrĩa kũndirwo na andũ acio tondũ korwo andũ acio no matuĩke serious kũruta wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo rĩ waganu gũtingĩkorwo. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mitero Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo
Weru wa Mwangi. Nao aikari a itura ria miti mingi wodi-inĩ ya Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri na Ikuru nao nĩ magithĩtio thayũ nĩ nyamũ cia gĩthaka na iria ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ mao mahinda kwa mahinda. Mũingĩ ũcio ugĩte marekũa ngarĩ iria ikoretwo ikiuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru na icio ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ mao ta mbũri na ng'ondu rĩu magĩtigwo magĩtara hathara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina aratarĩria, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS nĩ rũthingatĩtwo gũkorwo rũkĩhĩka gũhĩtana na nyamũ icio itanathũkangia kana itanacũngĩrĩria wagagu na makĩria. Itũra-inĩ rĩa mĩtĩ mĩingĩ wodi-inĩ ya Elementaita gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo itũra rĩerũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, nyamũ iria irekũĩrwo nĩ ngarĩ igĩtũngia mũingĩ wa mwena ũyũ hathara nene. Njĩtagwo mũtungatĩri gata itũra rĩtagwo Mahiga, irarĩ mbũri 5 na 2 nĩcio irarĩirwo, 2 irarĩyo, ĩmwe nayo ya gatatũ irarĩirwo na ĩrorwo nayo, ngarĩ irathiĩ nayo completely, icio 2 nĩ kũragwo iroragirwo, nacio ingĩ 2 iragurario. Cia hiti na ngarĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ndeto irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kũrĩa kiumia kĩhĩtũku. Aikari a itũra rĩa Piave mwena wa Njoro nao matũngirio hathara o ta ĩno nĩ hiti iria ciatigire cioraga ng'ondu 16 hamwe. Nĩ mwana mbũri ciarĩ 5 ĩkĩũraga 2 ĩgĩcoka ĩgĩkua 1. Rĩu niĩ kĩrakĩranjĩkĩra kĩeha nĩ tondũ nyamũ ĩno ndĩratĩra gũkũ, tũrathika kũrĩa yaingĩrĩire ĩgacokanio na hwaĩ-inĩ no ĩrokĩte. Rĩu ona mathaa ma hwaĩ-inĩ tũtigahota kuma nja na nĩ ndathire na ngĩriboti. Rĩu kĩna kĩeha nĩ tondũ nyamũ ĩno yoneka ĩgũkũ mũgũnda gwakwa tondũ o mũthenya ĩroka ĩkahuria, o mũthenya ĩroka ĩkahuria. Aikari arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici marĩ na ikaya kũrĩ thirikari na makĩria rũhonge rwa KWS kũmateithĩrĩria kũgathĩka mĩtego kũrĩa nyamũ ici iratharĩkĩra na arĩ kũnyihia ũgwati. Ndĩ neighbor ya nyina werũ ũyũ ũrĩrĩirwo mbũri. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, mũgoka hĩndĩ ĩrĩa andũ nginya marĩirwo, ũguo nĩguo tũroria. Twamũhoya mũke tondũ nginya ona hĩndĩ ĩyo mũthenya ũcio aratwĩra nĩ ta cingĩamũrĩire tondũ nora nĩ kuma umire. Ũkai twamũhoya mũke. Ithuĩ tũrĩ na kĩeha mũno itũra rĩrĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete tene. Geriai ũrĩa mũngĩtũteithia tondũ andũ a KWS marauga no megũka na matiroka. Moke magĩcihũre magĩcione tondũ nyamũ ĩyo kinya ira ĩrarĩ gũkũ ĩtũraga gũkũ mũthenya. Iria yatigirie tũkehoka nĩwe ĩragĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa mĩtĩ mĩingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nao arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩte thirikari ĩcũranie kũmagũithĩria thogora wa mbeũ cia mbembe oro ũndũ ũmwe na kũgũithia thogora wa ũrĩmi. Maugĩte kĩmera kĩa mwaka ũyũ nĩ marakorirwo magĩtara hathara nene nĩ kumana na kwaga gwĩka wega kwa ũrĩmi wa mbembe amu nĩ iratoririo nĩ marũrũ ma ũcenjia wa rĩera. Na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu nĩwe Jonathan B aithũrĩtie gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa magetha ma mbembe nĩkĩo kĩrathũkire nĩ ũndũ wa kũhotererio nĩ riũa. Nĩ mwandĩki witũ Sarume Murugi ũratũtambũrũkĩria ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ John Kemboi, arĩmi aya marauga atĩ amwe ao nĩ moete ngombo nĩguo marĩme mwaka ũyũ, no ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũratwarire gũthũka kwa mĩmera yao mĩingĩ na ũguo kũmatwarĩra hathara nene na makongerera atĩ matangĩteithĩrĩrio matikũhota kũrĩma mwaka ũkĩte. Mimi ningependa serikali mwaka ujao, manake huu mwaka tumeumia sana, watuangalie upande wa fertilizer na mbegu iingie kwa wakati unaofaa. Alafu hiyo fertilizer manake hatukupata kitu yote mwaka huu wa kusema tunaweza pata pesa ya kununua mbolea mwaka kesho. Hiyo mbolea obvious tunajua tuwezi pewa bure, lakini punguzwe hata kama itafikia 1000 ama 1500 ndio itaweza kusaidia kama wakulima. Tungependa serikali sana ipunguze mbegu pia ya mahindi. Mũrĩmi tondũ rĩu we mũrĩmi ndangĩona kaba magĩtũme ona andũ acio agriculture mathima makamenya mũgũnda wa ng'ania ũyũ nĩ mũrĩmi. Rĩu thaa ici gũtirĩ magĩthiĩ ũrĩmi ũrĩa twarĩmĩte mbere tũkagĩra mbembe nyingĩ thaa ici gũtirĩ. Mbembe nyingĩ ciratũgũteirwo. Thirikari ĩngĩaga gũtũteithia rĩ mwaka ũyũ ũngĩgire gũkorwo kwĩna ng'aragu na tũithuĩ yenyewe tũkũmĩra nĩ kĩnyang'ima. Arĩmi aya marĩtie rũrĩrĩ gavana wa kaunti ĩno Jonathan B ahithũrĩtie atĩ arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ĩno nĩ moretwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mbembe kumana na riũa rĩnene rĩrĩa rĩrarĩ kuo na kũhinyĩrĩria bata wa kũgĩa na mĩario nĩguo kuona ũrĩa arĩmi acio magĩteithĩrĩrio. Uasin Gishu tumekuwa
tumekuwa tukiambiwa sisi ndio tunalisha Kenya, we are the bread basket of Kenya, lakini kwa sababu ya crop failure kila mahali hatujakuwa na mazao kamili kama kawaida kwa mmea yetu, especially mahindi. Kwa hivyo kuna njaa kubwa inakuja kule mbele, na Uasin Gishu zimepoteza zaidi ya 60% ya chakula ambayo tungepata kwa kila mwaka, lakini leo 60% hakuna, so 40% haitatosha kulisha sisi na Wakenya wengine. Kwa hivyo lazima tukuwe na mazungumzo mpya, tuseme tutafanya nini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu gitagwo Salome Murugi. Tuharuruke Mombatha gĩcũa-inĩ kũrĩa thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhike gũtuithania thĩna wa wagi wa mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ mũciĩ-inĩ ũcio wa Mombatha gĩcũa-inĩ, makiuga wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria namba nene yao kwĩkuruhania na waganu mũno makĩria kũhũthĩka ta mĩhũni. Kũringana na ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ, ndari ciao cia ica ikuhĩ cionanĩtie mbeũ njĩthĩ maracũnĩria milioni 3 arĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 65 nĩo matarĩ na mĩeke ya mawĩra. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ Mombatha gĩcũa-inĩ. Mbeũ njĩthĩ aya arĩa marĩtie mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga ayuthi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na mĩeke ya mawĩra thengia gũkorwo nĩ mathomete na makegĩra na maũthĩ ngũrani. Kwa majina anaitwa Samuel Mutethia, kazi wa eneo hili la hapa Mombasa. Watu tunapata wako na vyeti vyao, wamesoma madigrii zao, masters, lakini wako nyumbani tu kwa sababu hawana la kufanya, unapata wameingia kwa miadarati. Kwa majina naitwa Inaina na mimi ni mkaaji wa hapa Mombasa. Mombasa mostly unemployment iko juu. Government inasema kazi ziko but ni zile kazi ya 5k mwezi nini, unaona hiyo haitoshi kitu. Hauwezi lipa rent hapo, bado unafaa kujiangalia mahitaji. My name is Yvonne Rukia Mwendo. Mimi naweza sema, kusema ukweli, sisi youths wengi wao hawana kazi, na ukizingatia sana unaweza pata maybe the youths wana lack the experience enye employers enye wanataka. Maroiga ũndũ ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie ciĩko cia wĩkinaĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, oro hamwe na nyanake gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti. Unapata mostly vijana wanaanza kutumwa kama magunzu, kuna politicians. Huyo gunari mostly it's in Mombasa, imejaa sana Mombasa. Watu wanatumika, you can't blame them. Kuna source of income, kuna purpose, hakuna kitu ya kufanya. It's idle mind. An idle mind is the devil's workshop. Hao vijana wadogo wanajiingiza kwa mambo mabaya kama wizi, drug abuse, alafu unapata saa zingine wanaingia kama mambo ya kuuaji. Unapata watu wanatembea na mapanga usiku mchana, wanapokonya wenzao vitu zao. Rĩu mararuta ritana kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ yathondeka mĩeke ya mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ merũgamĩrĩra na kwĩyeherania kumana na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Ningeomba serikali sana waangalie hawa vijana hasa ambao wameshapitia masomo yao, wameng'ang'ana, wamelipa school fees yao yote, wakamaliza mpaka my universities, lakini wako nyumbani. Wasaidike, mbona wako nyumbani? Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ ndĩtagwo Francis Madi. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Tũgũtirihĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũingĩ wa matũra ma Gĩacai, Ngũngũ, rĩa Kĩthinga na Mĩkarara nĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga mwena wa Kutus. Matabanĩtie mũrũrũngano ũcio magĩtetia gũtirikwo kwa waki wa gĩcunjĩ kĩa barabara ya KTI gũthiĩ Ngũngũ na ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩakwo. Mũingĩ ũcio ugĩte gĩcunjĩ kĩu gĩatiganĩirio nĩ ũndũ wa mwene mũgũnda ũcio na ũrĩa barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie kwaga kũrĩhwo, na ũguo mwene kandarathi agĩtirika waki wa barabara thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩu. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ wathikĩrĩria makaya ma aikari acio na gũtũharĩria riboti ĩno. Aikari a matura matiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na makĩria kuma mwena wa Gĩacai, Ngũngũ, rĩa Kĩthiga o vamwe na Mĩkarara nĩ makinyĩtie nginyagia ofici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makĩenda kũmenya ũrĩa mũndũ ũmwe agakorwo akĩrĩhwo gĩcunjĩ kĩmwe gĩtigarĩte nĩgetha barabara ya kuma mwena wa KTI gũthiĩ nginyagia mwena wa Ngũngũ ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩrio gũkorwo ĩgĩkĩrorame. Gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩgomana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ barabara ĩno itũ ĩretwo KTI
ya Kithiga Ngũngũ Road nĩ ũndũ twĩna ka pati ga kĩndũ mita 70 kana 80 karia kanyitanĩte na rũĩ karia gatarĩ gatuĩka compensated na barabara ithirĩre bara gakinyĩte. Kwĩna construction irathi na mbere ĩrĩa already nĩ ĩkĩrĩtwo rami kuma Ngũngũ ĩgakinya Bandarasa na Ndarasa nĩ ĩrathi kũthira. Tũkona rĩu na contractor arauga wona nina mũgũnda ũyũ tatuĩkĩte compensated no kamekuthi na matigacoka barĩngĩ. Tũkona wona ke contractor thi mwene mũgũnda no kĩarĩme na bande marigũ no ndwena right ĩyo. Koguo tũtikona barabara ya gũtũruta gĩcũgũ ĩtũnyitanithanie na ndia. Keria nĩ mugĩte kwaga kũrĩhwo kwa mũndũ ũyũ gĩcunjĩ kĩmwe kĩrĩa mugĩte nĩ kĩa mita nini no gĩcũngĩrĩre barabara ĩno ĩkorwo ĩkĩrũgama. Ũndũ mugĩte nĩ ũgwati mũnene. Nĩ maramire ũkagwĩka maendeleo manene mũno thĩinĩ wa itũra nĩ tũrakenera maendeleo na tũtingĩrega maendeleo no tũrie thirikari ĩtũ compensate ũguo ũrĩigua gũkĩrwo. Gĩtuĩka nĩ ya kũbũthĩka ũrĩa tũĩ andũ matene nĩ merutagĩra makabeana barabara na mabeana nĩ gwakinyire bandũ rĩa gatuĩkire nĩ gwĩkĩrwo maramu gĩtuĩka ngiga mwene ene nĩ marega ngiga maramu ĩkĩrwo bandũ aba nĩ ũndũ matiana tuĩka compensated. Tongoretio nĩ Peter Maina nĩ marakorerwo makĩaranĩria na maminista merĩ kuma thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ marakorerwo makĩmabaka bibinda ga kiumia kĩmwe nĩgetha maminista makorwo makĩaranĩria na mbunge erĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ o bamwe na mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩgetha gũkorwo gũkĩonekana ũrĩa mũbango ũyũ gũkorwo gĩthondekwo nĩgetha barabara ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩka. Contractor athenga bara nĩ tũrerwo ndacokaga na nĩ tuonete kũndũ kũngĩ kwingĩ kũrĩa athengete bara nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩngĩ na gũtigagwo ũguo. Ngiriboti Noro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ atũtirĩhĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ kwamũkĩra matemo na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Mũnga wa Waithĩra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ.